Tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Thirikari ya Kenya kũnyitanĩra na honge cia ũrũmwe wa mabũrũri harĩ gũkinyanĩria kĩoneki kĩa mwaka wa 2030. Atongoria gũthiĩ na mbere na kũũria mandagĩtarĩ mateanĩrie mũgomo wao. Na aikari a Ololua Kajiado ya rũgongo gũteta nĩ gũtiganĩrio gwa tabarĩra cia barabara waki-inĩ wa reri ya Ngong'u gũthiĩ Riruta. Nĩ tarĩki 17 mweri wena. Ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩtĩkĩria tũthiĩ na mbere na gũgũtaũrĩra ũrĩa maũndũ maikaire na ũrĩa marakũhutia. Maya nĩ mohoro ma Inoro mĩaraho, ngĩgũthomera njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Tũgĩthiĩ kaunti-inĩ ya Murang'a mũthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio, mĩhang'o ya mbunge ya kaunti ĩno nĩ thararĩte thutha wa spika na karani yake kwaga gwĩkinyia wĩra-inĩ wa kũrũgamĩrĩra cikaro cia ũmũthĩ. Maabithaa a borithi manyitanĩire na arunao rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria marokete mbunge-inĩ ĩno gũthũrima hathara ĩrĩa ĩracũngĩrĩirio nĩ ngũĩ cia mũthenya wa ira. Ndũgamano ya mbunge ĩno ndũgamano ici cituthũkĩte thutha wa mwahũ ũmwe wa ma MCA kuga ũrenda MCA wa Ng'araria Simon wa Mwea na mũrunawe wa Kĩmomori Elizabeth Wambui meherio bũndi-inĩ ya mĩhang'o ya mbunge. Gũtirĩ hĩndĩ mbunge ĩno ya Murang'a ĩgũthiĩ na mbere nginya moke tũikare thĩ nao matũrehere itemized budget 2023-2024 nĩgetha tuone mbeca ũrĩa cikoretwo cikĩhũthĩka. Andũ acio mathiaga nginya mabũrũri ma nanja mahanĩte tarĩ kwĩhitha marehitha. Andũ acio macenjanagia mũtũrĩre wao na ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ makinyire. Rĩu tũkauga atĩrĩrĩ, enough is enough. Nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno, nĩ twethete kĩhoto gitũ ihinda rĩnene mũno na gĩkaga. Koguo mbunge ya Murang'a ndĩgũthiĩ na mbere. Koguo mere media ma atĩ borithi nĩo marokire kũrehe ngahĩha gũkũ, kũrarĩ na thayũ, na kũringana na watho mũndũ mũthure borithi ndagĩrĩirwo nĩ gũkũruta wĩ mbunge, na maraingĩra nginya mbunge makahũra MCAs makamaruta nginya kũrĩa mbunge makĩhũthĩra instructions iria maraheagwo nĩ leadership gũkũ assembly. Ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ĩranĩire kũmatia ũnyitanĩri wayo na thirikari ya Kenya harĩ kũnyitanĩra harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki kĩa mwaka wa 2030. Ngwatanĩro ĩno ĩheanĩte kĩĩranĩro gĩkĩ hĩndĩ ya mũcemanio na mũnini wa president ũrĩa ũhanĩkĩire mwena wa Karen ũrĩa Joseph Gĩcimo aratarĩria. Ngwatanĩro ya bũrũri wa Kenya na ũrũmwe wa mabũrũri no ĩthiĩte na mbere na kwagĩra thutha wa ngwatanĩro ĩno kwĩranĩra ũnyitanĩri wa Kenya no ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra cia bata cia ũthii wa na mbere nĩguo gũtigĩrĩra Kenya ndĩnacererwo harĩ gũkinyanĩria kĩoneki kĩa mwaka wa 2030. Good morning. Thĩinĩ wa cikaro iria cihanĩkĩire mũciĩ kwa mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua, mũtabarĩri wa mĩhang'o ya UN gũkũ bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Stephen Jackson nĩ atũgĩrĩtie ũnyitanĩri wao na anyiti itemi thĩinĩ wa muoroto wa gũcenjeria Kenya mĩtũrĩre. Framework, this cooperation framework currently runs for the 4 years leading to 2026, and our ambition is to mobilize $2.2 billion, or about 285 billion Kenyan shillings, for its implementation. Mwena-inĩ wake mũnini wa President Rigathĩ Gachagua augĩte ũnyitanĩri wa UN na thirikari ya Kenya Kwanza nĩ wambĩrĩirie gũciara matunda ma bata kuona nĩ ũratwarana na kĩoneki kĩao gĩa kwambatĩria mũrĩmi wa gĩkĩro gĩa thĩ. I assure you that the government of Kenya under the leadership of His Excellency President William Ruto is taking great strides in setting the stage for a new agenda for Kenya. A Kenya where persistent inequalities and poverty are addressed by lifting those at the bottom of the espoused in our philosophy of the bottom-up economic transformation agenda. Ihinda-inĩ o rĩu thirikari cia kaunti nĩ ciũrĩtie honge citiganĩte cia UN kũmongerera kĩgĩna makĩria thĩinĩ wa tabarĩra ta cia ũcenjia wa rĩera ũndũ ũmwe na marĩa matũrigicĩirie nĩguo mahote gũthondeka mĩeke makĩria ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. The United Nations Sustainable Development Cooperation Framework under the strategic priorities and and strategic enabler of people and peace, planet and prosperity, and partnerships align very well with county needs and priorities. So I can be able to say now, with the current focus of the UN and the government plan, we are clearly aligned in terms of going forward. Ũrũgamĩrĩri wa UN ugĩte atĩ mwaka ũyũ nĩ ũgwĩkĩrĩra makĩria harĩ motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũtũgĩrĩtio makĩria nĩ mũnini wa president, akiuga wabici yake ĩgũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kwamũkĩra mendekithia ma ũteithio kuma kũrĩ honge ici. They come together, as you recognized in your remarks, under our Sustainable Development Cooperation Framework, which we strongly believe must be and is aligned with the BETA and the MTP4. I want to thank the UN family and our officers in government. Let us continue with this engagement. You can never go wrong by engaging. Let us continue engaging. Let us continue doing an audit on what we are doing and improving every day and getting better every day. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Nayo thirikari ya kaunti ya Meru ũnyitanĩri-inĩ na ikundi ingĩ citarĩ cia thirikari nĩ yambĩrĩirie ũthuthuria wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa ciana cia thĩ wa mĩaka 5, atumia aritũ na arĩa marĩ na ngenge. Ũthuthuria ũyũ ũtanyĩte kumbũrania mathĩna ma mĩrĩre marĩa magũmĩire ikundi icio cia andũ kuma icigo iria igũmĩirwo nĩ thĩna wa wagi wa irio kaunti-inĩ ĩno, torĩa Gathoni wa Njihia aratarĩria. Gĩcunjĩ kĩnene gĩa kaunti ya Meru nĩ kĩrĩa gĩtamũkagĩra mbura ya kũigana imera-inĩ cia mwaka, na macũngĩrĩro nĩ wagi wa irio cia kũigana. Wagi ũyũ wa irio wanacũngĩrĩria ciana kwaga gũkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari ya kaunti ya Meru ũnyitanĩri-inĩ na ikundi itarĩ cia thirikari kwambĩka mĩtaratara ya gũthũrima ũgima wa mwĩrĩ wa ciana makĩria mwena-inĩ wa mĩrĩre. The survey targets children below 5 years and pregnant and lactating women, although all the members of the sampled household will be interviewed when the data collectors visit their homes. Na hii survey itaweza kusaidia serikali, tuseme kuelekea mbele, kujipanga kwa mikakati ama policies za kuweza kujua hizi shida ambazo watoto wa under 5 wanaweza kuwa wanaona wakiwa hapo manyumbani, vile zinaweza tatuliwa, especially ku upgrade ama ku enhance mambo ya chanjo, na pia kuangalia mambo ya mamkuri ambao wanakura, pamoja na pia maji ambao wanakunywa. Muoroto wa ũthuthuria ũyũ nĩ gũteithĩrĩria thirikari kwambĩrĩria mĩbango ya kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ na gũthara ciana hatĩka-inĩ ya kwaga gũkũra ũrĩa kwagĩrĩire. The previous survey that was done in those areas was in 2013, and it showed that children, there was high stunting rates, and we want to check after 10 years how has the situation evolved over those 10 years. Kũringana na gĩkundi kĩa ũrũmwe wa mabũrũri gĩa kũrũmbũiya ciana UNICEF, gũkũ bũrũri-inĩ gĩcunjĩ kĩa 26 harĩ igana gĩa ciana iria itakĩrĩtie mĩaka 5 cirĩ na thĩna wa kwaga gũkũra wega, na nĩkĩo kaunti ĩno ya Meru ĩrehĩka kwarĩra mĩtaratara ya gũcibacĩrĩra. Kenya imechaguliwa ya kupilot with the help of the Action Against Hunger Canada to pilot in Kenya and particularly in Meru. Kwa hivyo Meru imechaguliwa ya kupilot hii across ama globally ama internationally as a place or a county that has been picked, na mojawapo ni kuwa kwamba kama serikali ya county tumewapea uwanja ama nafasi ya kuja ku exercise ama ku roll out hii survey, ikiwa ni mojawapo ambayo itatumika kwa nchi zingine. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Rĩrĩ mũgomo wa arigitani ũthiĩte na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, arigitani makĩrwo makĩni kwaga gũcokereria wĩra. Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi nĩ amorĩtie magũagũe na mecũranie igũrũ rĩa arwaru arĩa maragirĩka. Akĩaria thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Mĩcũki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema, Kĩhũngi ningĩ no orĩtie arigitani aya metĩkĩre kwaranĩria na thirikari ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Mũgomo wa arigitani ũthiĩte na mbere gũkũ bũrũri-inĩ naguo mũingĩ no gũthĩnĩka ũkĩaga motungata ma ũrigiti mathibitarĩ-inĩ. Rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo rĩ nĩ tondũ ona andũ nĩ mararwara tũgathiĩ tũkamagĩrĩra tũtawa chemist. No mũno tũrokena nĩ ũndũ wa bure ta gũkuhĩrĩrio nĩ ũrigitani kũringana na rĩu thĩna ũkĩte wa mandagĩtarĩ kũgoma. Atongoria matiganĩte makoretwo makĩmehoya metĩkĩre gũcokereria wĩra-inĩ nĩguo mũingĩ ũtige gũthĩnĩka. Ciana iria irauma na irabatara gũthiĩ internship nĩ irakorwo ciĩ nyingĩ, koguo ta rĩu thaa ici arĩa ma-applyĩte nĩ 1200. Mbeca iria thirikari ĩnacio budget-inĩ icio 2.4 billion ĩngiuga ĩrĩhe mwana 206,000 no ũtwarirwo ciana 400. Koguo nĩkĩo tũrahoya metĩkĩre tu gũthikĩrĩria thirikari nĩgetha ciana iria ciarĩkia tũtikagĩe mwana tũkũhingĩrĩria othe matuĩke a graduate. Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi nĩ ũmwe ũroria arigitani aya metĩkĩre kunanĩra njũng'wa na thirikari. Ndagĩtarĩ itũ na thirikari ndĩmĩthaithe nĩ ĩtĩkĩre gũikara thĩ na mandagĩtarĩ, maikara thĩ magĩe na return to work formula, tondũ gũtirĩ na crisis nene. Crisis ĩrarĩ hĩndĩ ĩrĩa internship ciana itaretĩkĩrĩte. Thaa ici twĩna 1200 arĩa already ma-applyĩte, which is enough, na arĩa nao tũkuoya ningĩ arĩa nao makuoya mweri-inĩ wa 7 nĩ tũkuoya ningĩ o marathiĩ gũkinya 1000. Arĩtie arĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Michuki hĩndĩ ya igongona rĩa ũrigitani ũtarĩ marĩhi arĩ njĩra ya kũririkana ũrĩa warĩ mũmbunge wa gũkũ John Michuki na ũrĩa wĩtanĩtio na thukuru ũyũ. Ũmũthĩ tũngĩte nĩ ũndũ wa gũkũngũĩra ngwatanĩro ya mĩaka mĩingĩ mũno ya mũthuri wĩtagwo R.L. Shah na mũtigaire mheshimiwa John Njoroge wa Michuki. Maciarirwo mwaka ũmwe 1932 na magĩkuo mwaka ũmwe 2012, na nĩ ũndũ wa ũrata wao na biacara iria makoretwo makĩruta hamwe, mũthenya wa ũmũthĩ bamĩrĩ ya R.L. Shah magoka na mandagĩtarĩ kuma India na Rũraya nĩgetha marore andũ arĩa magwĩtwo haha nĩ mheshimiwa ũhoro wa maitho, mũmero, matũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Michuki Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Atongoria kaunti-inĩ cia Meru na Isiolo nĩ matabanĩtie monanio ma indo itiganĩte cia ũrĩmi. Itanya rĩa monanio maya nĩ gũteithĩrĩria aikari kũgĩa na ũgĩ wa ũrĩmi wa indo itiganĩte na ũrĩa mangĩhũthĩra indo ici gwĩthondekera mĩeke ya mawĩra. Wambui wa Macharia arĩ na riboti ĩno makĩria. Gĩcigo-inĩ gĩa Tatua kaunti-inĩ ya Meru nĩkuo aikari a Isiolo na Meru magomithanĩtio monanio-inĩ ma ũrĩmi wa indo itiganĩte. Kando na kubadilishana ideas juu ya ukulima, wanabadilishana pia wakuwe na contacts mingi ndio waweze ku create customer base. Monanio-inĩ maya arĩmi nĩ mathomithĩtio njĩra itiganĩte cia ũrĩa mangĩgacĩrithia maciaro ma irio ciao makĩhũthĩra ataaramu ũrĩmi kuma kaunti-inĩ ici. Kushare ideas sana sana kuhusu value addition ya vitu ambavyo kwa kitamaduni tulizoea kuwa ni vya wazee, lakini hivi sasa vimekuwa vya maana sana kwa mwili na pia kupunguza ugonjwa na pia kumanage lifestyle diseases. Ndio maanake tumekuwa tunaambia wakulima value addition is the way to go. Tunatengeneza yogurt pia na tunatengeneza sweet chocolate. Kwa hivyo maziwa gamia nafikiri ni manufaa kwa wananchi. Mathomo maya maheanĩtwo rĩrĩa arĩmi marĩ mĩhang'o-inĩ ya mahanda itanya rĩa thirikari cia kaunti ici arĩ kũgeria kũhũrana na ng'aragu makĩria mahinda-inĩ maya kũrĩ na ũcenjeku wa rĩera. Tuliweza kujua maneno ya drought resilience crops kwa DRIC project, na waliweza kutufundisha pia maneno ya peace and peace kwa in between our groups. Tukikosana tunajua vile tulifunzwa na vile tutaendelea ndio tuweze kuishi maisha mzuri ya ukulima. Ihoya rĩa aikari a kaunti ici arĩ thirikari ĩmateithĩrĩrie gwethera indo iria mararĩma thoko nĩguo magatiga kũhatĩrĩrĩka nĩ thogora mũru makĩria mũno wa mahiũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Nakĩo kĩama kĩa arutani anene a thukuru cia mũthingi KEPSHA nĩ gĩtabanĩtie mũcemanio wa arutani matanyihĩire 3500 Kwa ihinda rĩa thikũ 3 kĩharo-inĩ kĩa Olentimama gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Narok. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Joseph Kitur nĩ mendekithĩtie atĩ ciugo imwe iria cihoetwo rũthiomi-inĩ rwa gĩthũngũ na igatuĩka cia gĩthweri nĩ ũndũ wa kũhũthĩrwo maita maingĩ ciongererwo mũtambo-inĩ wa Google oro hamwe na kamusi nĩguo kuongerera ũritũ ũrĩa arutani a gĩthomo gĩa gĩthweri marenda gĩkorwo thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Waithera marenda gĩkorwo thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Waithera wa Nduati ena ũhoro ũyũ makĩria. Kĩama kĩa arutani anene a thukuru cia mũthingi KEPSHA nĩ gĩtabanĩtie mũcemanio wa arutani matanyihĩire 3,500 wa thikũ 3 ũrĩa ũgũtirihagwo mũthenya wa ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Olentimama taũni-inĩ ya Narok. Magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Joseph Kitur nĩ mendekithĩtie rũhonge rwa KICD rũrĩa rũhĩtũkagia wagĩrĩru wa ciugo itiganĩte iria ihũthĩkaga gũkinyanĩria mathomo kuongerera ciugo iria ihoetwo rũthiomi-inĩ rwa gĩthũngũ igatuĩka cia gĩthweri ciongererwo mũtambo-inĩ wa Google oro hamwe na kamusi nĩguo kũimbaimbia ũrutani wa gĩthomo gĩa gĩthweri. Ukiangalia lugha ya Kiswahili kwa mfano chemistry, mnasikia it is borrowed, inaitwa kemia. So in most cases now KICD is adopting a system yenye kama kuna maneno fulani ambayo labda inatumika kwa somo fulani inapendekezwa, na baadaye labda ikiwekwa kwa vitabu itaweza sasa kutumika rasmi kama authentic words that are supposed to be used. Oho nĩorĩtie thirikari kuongerera kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo thukuru cia mũthingi makĩria rĩrĩ CBC ĩrathiĩ na mbere na kũiyũkio. The funding that is given by the primary schools and the junior schools is not so much, and for the schools to run very well, we want to ask the government to enhance the capitation for both primary and junior school. Lolani Kalu ũrĩa nĩ mwandĩki oro hamwe na mũthaki wa mathako ma ngerekano nĩ atĩtĩrithĩtie bata wa arutwo kũiyũkia makĩria gĩthomo kĩa gĩthweri oro hamwe na kũmenya iheo ciao na makĩria gũcirutithia wĩra kama lugha kwamba inaweza kutoa ajira. Sasa ukija hapo kwamba Kiswahili inaweza kutoa ajira, mimi Kiswahili kilinipa ajira tangu nilikuwa na miaka 20, nyuma miaka ya 80 nilipata miaka yangu karibu 5 katika VOK kwa sababu ya lugha ya Kiswahili, kwa mhariri mwandishi wa habari za Kiswahili na michezo. Tukija tena michezo ya kuigiza pia nipo hapo hapo pia. Muoroto wa mũcemanio wa mwaka ũyũ nĩ gwaka mĩthingi mĩrũmu ya kwagĩrithia njĩra cia gũkinyanĩria mathomo ma nenda. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waithera wa Nduati. Bila shaka Kiswahili kitukuzwe. Tugithie kaunti-inĩ ya Kajiado, mũingĩ kuma wodi-inĩ ya Ololua gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ ũgĩte na gĩikaro na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Kenya Railways hamwe na atongoria nĩguo gũcirĩrĩra ciĩgemaine na waki wa reri ya SGR ya kuma Ngong'u gũthiĩ Rĩruta ĩrĩa ĩrĩgĩte kũrugũrio nĩ President William Ruto mũgũnda-inĩ wa Vet. Aikari maugĩte atĩ matigĩtwo hatĩka-inĩ kuma reri ĩno ĩtuĩkanĩrie gũkũ amu barabara ciatiganĩirio o ũguo nayo mĩtaro ya maĩ ĩgĩtigwo ĩtakunĩkĩtwo ũndũ ũrĩa ũramatiga wagagu-inĩ na hatĩka-inĩ ya kũingĩrwo nĩ maĩ ma mĩiyũro nginya mĩciĩ-inĩ yao. Wacuka wa Kĩarie ena ũhoro makĩria. Mũingĩ ũyũ wa Ololua Kajiado ya rũgongo magĩte na gĩikaro kĩa hamwe na arũgamĩrĩri a waki wa reri Kenya Railways hamwe na atongoria a gũkũ matongoretio nĩ mũmbunge Onesmus Ngogoyo nĩguo gũcirĩra makĩria ciĩgĩmainie na waki wa tabarĩra ya reri mũthemba wa MGR ĩrĩa yumĩte taũni-inĩ ya Ngong'u mũgũnda-inĩ wa Vet nginyagia Riruta na ĩrĩa ĩrĩgĩte kũrugũrio nĩ President William Ruto. Ĩno nĩ project ĩrĩa tũhũranĩire thĩinĩ wa thirikari njokere President William Ruto na makiria muno njira andu aitu meyumire nigetha maheane mawoni mao nigetha undu uria othe mangienda wikwo angikorwo ni ku-interfere na uhoro wa maĩ ku-interfere na mĩciĩ ya andu andu ni magwikwo compensation nigetha mehere moke memenyere. Matarĩirie kuona reri ĩno nĩ ĩhutĩtie matũra matiganĩte mwena ũyũ makoria gũtĩtĩrithĩrio makĩria ciĩgiĩ ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie ũthondeki wa barabara mwena ũyũ ũheani wa mĩeke ya mawĩra gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Twina thina guku kwenjwo ta riu ongorwo ni ballast yenjagwo haria ongorwo ni megũgĩtũmĩra ĩno ya haha ũgakora maĩ level cia maĩ rĩngĩ nĩ cirathiĩ thĩ ũgakora nginya ku access maĩ in future nĩ gakorwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno. Project ĩno ĩtigwo nĩ yateithia andũ a Kajiado North gũkĩra ũrĩa ĩngĩteithia andũ a kũndũ kũngĩ, tondũ angĩkorwo kwĩna mawĩra, angĩkorwo hena maũndũ mau mothe rĩ, andũ aitũ makorwo nĩ magwĩka atĩa, magũteithĩka. Na gĩkeno gĩakwa nĩ project ĩno yarĩka ĩkorwo nĩ yateithia andũ aitũ a constituency ĩno. Oho makiuga matigirwo hatĩka-inĩ hĩndĩ ya waki wa SGR kuona kwaura matũra marĩa ĩtuĩkanĩirie nĩ marahaga maĩ, ndeto ĩrĩa maugĩte matingĩenda ĩcokere. Na hata kama tunasema SGR ilikuwa vizuri, there's effect that it has had on our accessibility to read. Sahi kama leo usiku wa kuamkia leo, there was flooding that was happening just below the SGR bridge on the road. These are things that should have been taken care of kitambo. Kama NEMA kweli walikuwa wameangalia hapo ambapo hiyo bridge imepita ni mahali ambapo ni river, they should have made provisions for hiyo maji kupita. Mahali tuko na tashwishi na tatizo ni kuwa tumekuwa na kazi ya serikali kadhaa ikiwemo SGR ambaye imeacha watu wangu wakiwa na shida. Jana kumenyesha, manyumba za watu zimejaa maji just because kulikuwa na ignorance kidogo ya mambo ya assessment. Na kwa sasa tunaumia. Tuna hope kwamba hii mradi inapoendelea itakuwa ni ya baraka na ya manufaa kwa watu wa Ololua. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ololua, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Aikari a wodi ya Ndoto gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Samburu ya Rũgongo nĩ mamũkĩrĩte ngamĩra 115 kuma kũrĩ thirikari ya Samburu. Gavana Lati Lelelit akoretwo akĩheana ngamĩra nĩguo kũhotithia aikari gwĩtiria marũrũ ma ng'aragu na riũa ihiũ na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ marĩ na iria rĩa kũigana mahinda mothe. Aikari maugĩte atĩ ngamĩra ĩrĩ na ũhoti wa gwĩtiria ng'aragu gũkĩringithanio na mahiũ ma mĩthemba ĩngĩ o yothe. Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩno. Nĩ igongona rĩa kwamũkĩra ngamĩra 115 iria inyagĩtio kũrĩ aikari matiganĩte a wodi ya Ndoto gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Samburu ya Rũgongo. Mĩhang'o ĩrĩa ĩrakinyanĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Samburu. Gavana wa kaunti ĩno Lati Lelelit augĩte thirikari yake ĩraheana ngamĩra kũrĩ aikari thutha wa aingĩ ao kũũrwo nĩ mahiũ mũthemba wa mbũri na ng'ombe hĩndĩ ya ng'aragu ya ihinda iraya ĩrĩa ĩrĩga. Ngamĩra irerĩkana nĩ ciĩtiragia ng'aragu na riũa ihiũ na igũthiĩ na mbere kũhe arĩmi iria rĩa kũigana kũrĩ ng'aragu kana gũtarĩ. Vile climate change imeingia dunia na inasumbua mpaka mvua ile ilikuwa inapatikana siku hizi hatujui inapatikana lini, inakosekana lini. Ndio unaona tunapeana ngamia, kwa sababu ngamia ni mnyama ambaye inaweza kaa hata wakati hakuna mvua, ndio watoto waweze kupata masiwa, wamama waweze kupata masiwa, watu wazee waweze kupata masiwa, kwa sababu wazee na watoto na wamama hawezani kuandamana na ng'ombe wakati ng'ombe inaenda malishoni mahali mbalimbali. Kuna mali kama ng'ombe hawezani na hii ukame, na akaona afadhali atuletee ngamia, and that's why sasa tumekuwa na hii ngamia tumeletewa, na tumepata hata ngamia mingi leo. Hatujaipata ngamia kiasi. Sana sana sisi tunapenda ngamia kwa sababu kuna masua, hata inatusaidia wakati wa ukame, kwa sababu ngamia hata wakati ya ukame unakamua tu, unaenda kusa hiyo masua yake, watoto wanakunya, hata unapigia wageni yako chai. Aikari a wondi ya Ndoto nĩo macagũrĩte arĩa magĩrĩirwo nĩ kwamũkĩra ngamĩra icio makiuga nĩ ikũmahatũra ng'aragu-inĩ na nyota wa iria rĩrĩa ng'ombe na mbũri cioha thabarĩ ya gwetha mahiũ na nyeki. Wananchi wenyewe ndio wanaketi na kuamua ni nani ndio atapewa ngamia, na vile tujuavyo ngamia iko na sifa. Ngamia iko na sifa hata kumbele Mwenyezi Mungu iko na sifa. Sifa ya kuishi na ya kuresist ukame, sifa ya kuishi na bila maji na kadhalika. Ngamia iko na maana, wakati mwingine iko na njaa, hakuna mvua, lakini ngamia hakuna njaa mingi. Inapata kitu na iko na masiwa ya watoto, napatia watoto. Wasaidie zaidi kwa sababu hapa ni kiangazi, wasaidie watu wangu kwa sababu ya njaa. Watafuta hata namna kuletea wa rations. Pia hapa ni ukame pia inakujanga, watu wangu ni wa maskini. Aikari mathingatĩtwo matikendie ngamĩra iria mahetwo na maira mate ũrĩa kwagĩrĩire. Thirikari ya kaunti ya Samburu ĩkĩranĩra kũmatwarĩra mandagĩtarĩ a mahiũ matũũra-inĩ mao. So tunawashauri msiuse, tafadhali Mulishe vizuri. Sisi tutaleta our extension officers waangalia kwa mambo ya magonjwa. Kwa hivyo sioni haja yoyote ya mtu kupeleka hii ngamia soko. Tunatumia pesa mingi kama department kuweka hii mradi wa ngamia. Gũkinyĩria rĩu thirikari ya kaunti ya Samburu ĩrauga ĩnyagĩirie aikari mũigana wa ngamĩra 950. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thaa 7 na ndagĩka 25 nĩguo tũraikĩria rĩa mbere thĩinĩ wa Inooro mĩaraho. Ndũgathiĩ haraya, twĩna mangĩ maingĩ tũtaringithĩtie. Ngatho cia mwanya nĩ gũtirithania na ithuĩ mohoro-inĩ ma Inooro mĩaraho. Na tũgĩthiĩ na mbere, mũtumia ũmwe kuma kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ arekereirio nĩ igoti na baini ya ciringi 500,000 thutha wake kũnyitĩkana na ihĩtia rĩa kũgarũra marĩtwa ma mũgũnda wa mwarĩ wa nyina ũrĩa ũtaikaraga bũrũri-inĩ. Kũratuĩka Virginia Gakuhĩ agarũrire taito ya mũgũnda wa mwarĩ wa nyina mũgarũ na watho mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũhĩtũku. Rĩrĩa mwarĩ wa nyina ũrĩa ũtaikaraga bũrũri-inĩ ta ũrĩa ngũgũtarĩirie hau kabere amenyire ndeto ĩno, nĩ athire igoti-inĩ rĩa Kajiado na nĩkuo cira ũyũ ũkoretwo ũgĩthikĩrĩrio, na kũrerĩkana athire wabici-inĩ cia mĩgũnda Kajiado na kũgarũra rĩtwa rĩa mũgũnda ũcio wa ĩka 13.6 na nĩ wa mũigana wa ciringi mirioni 195. Ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere na cira ũcio ũkagwetwo rĩngĩ tarĩki 29 mweri-inĩ wa kana. Seneta wa Nyandarua John Methu nĩ agĩte na gĩikaro na ajumbe mbunge-inĩ ya kaunti ĩno kũrĩa atarĩirie maũndũ matiganĩte marĩa akoretwo agĩkinyanĩria ta seneta. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi arĩ na riboti makĩria. Seneta John Methu oete mweke ũcio kwarĩria gĩikaro kĩa mbunge kũrĩa atarĩirie wĩrutĩri wake gũthingata thirikari nene ya kaunti nĩguo gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ. Atarĩirie imwe cia tabarĩra iria akoretwo nacio ta barabara, maĩ, thitima gatagatĩ kaingĩ iria itanyĩtwo gũteithĩrĩria kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ. I led the delegation of the members of parliament from Nyandarua to the Ministry of Roads and Transport. A commitment was made by the Cabinet Secretary for Roads and Transport, the Honorable Kipchumba Murkomen, that his ministry will come up with a workable formula to ensure that contractors are back on site and the progress on the improvement of roads to bitumen standards commences across the county. Akĩaria na andĩki a mohoro nja ya cikaro cia mbunge ĩyo, oho Seneta Methu ahinyĩrĩirie bata wa mbunge cia matũũra gũkorwo ikĩrũgamĩrĩra na kĩgĩna kĩao itekũrũthĩrĩria kũgaĩrwo nĩ wabici cia gavana. Mbeca cioka tondũ mbunge ina accounting officer wao wĩtagwo clerk, mbeca cigoka direct kwĩ mbunge makahũthĩra magacokia ciũria o enyewe nĩgetha hatikagĩage na thĩna wa mbunge ĩgĩthiĩ kũria kĩũria makahingĩrwo mbeca. Tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nĩguo gĩtaro gitũ kĩa Mount Kenya gĩkorwo na ũtongoria mwega na ũtongoria ũgũkorwo ũgĩserve andũ arĩa matũthurĩte. Ngiribotera Inooro TV kuma Olkalau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Kuma Karau tuthie kaunti-inĩ ya Naikuru, na gũkũ thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ĩhĩtũkĩtie watho wa kũramata thũgũrĩ ya njohi nĩguo kũhũrana na ũthondeki na wendia na ũnyui wa njohi cia ibango ũrĩa ũtuĩkĩte kĩhĩnga kĩnene kũrĩ mĩciĩ mĩingĩ kaunti-inĩ ĩyo. Gavana wa kaunti ya Naikuru agĩkĩra watho ũyũ kĩrore, augĩte atĩ kũhĩtũkio kwa watho ũyũ nĩ ũndũ wa bata, na ona angĩkorwo njohi nĩ ĩrehagĩra kaunti mbeca nyingĩ, harĩ na bata wa gũtigĩrĩra atĩ aikari a Naikuru nĩ magitĩrwo handũ ha mbeca iria ciũnganagio. Robert Maina, mwandĩki witũ wa mohoro mwena wa Naikuru, ena ũhoro ũyũ makĩria. Gavana Kihika ekirite thairi watho ũyũ thutha wa kamĩtĩ ya wonjoria mbunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru gũthiũrũrũka kaunti-inĩ ĩno kũngania woni na gũcoka gũtemania mendekithia thĩinĩ wa cikaro cia mbunge. Rĩu Kihika akiuga watho ũyũ mwerũ nĩ ũgũteithĩrĩria gũkombora mũingĩ wa Naikuru kuma ũnyui-inĩ wa njohi cia ibango na kũhũrana na ũthondeki hamwe na cienderio cia njohi ĩno, akiuga thengia na gũkorwo kũrĩ na mamirioni ma mbeca monganagio kuma kũrĩ thũgũrĩ ya njohi, muoyo na mũtũrĩre wa mũikari wa Naikuru nĩ wa bata makĩria. Alcoholic abuse is rampant in Nakuru County, and my government recognizes that if it is not controlled, it can lead to breakdown in social order. Whereas we acknowledge that liquor licensing is one of the major revenue streams of the county, the well-being and survival of our people is of equally paramount importance. Nĩ watho ũrĩa ũhete minista wa wonjoria kaunti-inĩ ya Naikuru hinya wa gũtua nĩ kũ gũkwenderio njohi na nĩ kũ gũtekwenderio. Gũkũ nacio kamĩtĩ cia icigo mbunge ciothe 11 cia Naikuru ikĩheo hinya wa gũthingatithia mawatho maya. Nĩ twaheo rĩu kamĩtĩ ciothe iria cikoragwo at sub county level nĩ ciaheo mahinya ma ku enforce mawatho marĩa ma njohi. Koguo kamĩtĩ iria cikoragwo kũrĩa Rongai, kũrĩa Moro, kũrĩa Njoro, kũrĩa Naivasha, kũrĩa Girigiri, icio nĩcio kamĩtĩ iria cirĩhotaga ku enforce watho. Nĩ watho ũrĩa ũkũngũĩrwo nĩ ahũri a biacara a irabu kaunti-inĩ ya Naikuru, makiuga rĩu nĩ kũgũkorwo na ũigĩrĩrĩki wa kũrĩa igoti rĩrĩa makoretwo makĩrengwo rĩrĩthiaga thutha wa watho ũyũ gwathĩrĩria mbeca ici ihũthĩke kũramata arĩa magwĩte mĩnyamarĩko-inĩ ya njohi ici. Mbeca citũ rĩu rĩ nĩ cigũthiĩ kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, tondũ previously rĩ watho ũcio ndwathondeketwo wega. Na nĩkĩo ũrona nginya basarĩ itiraigana, tondũ andũ aingĩ rĩ nĩ mathire basarĩ-inĩ tondũ matingĩhota kũruta. Athuri makendia mĩgũnda, ũgakora mũndũ nĩ endirie thaburia, nĩ endirie kĩrĩa kĩngĩ nĩ ũndũ wa njohi ĩyo. Nĩ mawatho marĩa matabarĩirwo nĩ mbunge ya Naikuru ũmũthĩ magĩkĩrwo thaĩri nĩ gavana wa kaunti ĩno Susan Kihika. Itanya inene arĩ gũtigĩrĩra watho wa njohi ũndũ ũmwe na wendia wayo nĩ wakorwo ũgĩtabarĩrwo makĩria thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Mũraiya ũmwe kuma bũrũri-inĩ wa Sweden nĩ agegetie a Kenya thutha wake kũgarũra ũndũire wake wa ũthũngũ na kũhĩmbĩria ũndũire wa ũkabi ũrĩa nĩ hamwe na kũrua. Max Riong ũrĩa ũhetwo rĩtwa rĩa Lemayan Lekachuma okire gũkũ bũrũri-inĩ na itanya rĩa gũteithia rũrĩrĩ rwa Maathai mũhĩrĩga wa Ilchamus, no ĩndĩ agĩkenio nĩ ũthaka wa ũndũire wa rũrĩrĩ rũrũ na nĩrĩo atuire itua rĩa gũtuĩka ũmwe wao. Maina wa Kĩhara nĩ aharĩirie riboti ĩno. Ilchamus nĩ ĩmwe ya rũrĩrĩ rũrĩa rũnini thĩinĩ wa ũkabi arĩa maikaraga rũgũrũ-inĩ cia iria rĩa Baringo, rũrĩrĩ rũrĩa nginyagia kwa ihinda rĩrĩ no rũthingatithagia ũndũire wao, mĩkĩre yao ya maũndũ o hamwe na mĩikarĩre yao kuma o kĩanjĩrĩria. Max Riong kuma bũrũri-inĩ wa Sweden nĩ ũmwe wa rũrĩrĩ rwa Ilchamus ũrĩa wokire gũkũ bũrũri-inĩ mwaka-inĩ wa 2011 arĩ kamwana kanini ka mĩaka 21 mĩhang'o-inĩ ya gũteithĩrĩria rũrĩrĩ rũrũ rwa Ilchamus maũndũ-inĩ megiĩ mathomo na kũmarehe ũtheri-inĩ wa mĩkĩre ya maũndũ ma kĩrĩu, kuona thĩna nĩ wakĩrĩirie makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Baringo. I came to Kenya in 2011 when I was still young. I was 21 and I stayed in Maasailand. But when I stayed in Maasailand in Kajiado, I stayed with the Ilchamus people. Yeah, you see, what shocked me was I came here as a volunteer, as the mindset of coming that I'm here, people are having poverty, I come here to help people. But I got shocked that these guys, they know more than me about life. Things that as we were not exposed to. So instead of teaching, I became now the student. And now I've been learning from them so many things that are important about life that as we have forgotten. Thutha wa kũingĩrana na rũrĩrĩ rũrũ rwa Ilchamus mwaka-inĩ wa 2014, Max Riong ũrĩa ũhetwo rĩtwa rĩa kĩmathai agetwo Lemayan nĩ atabanĩirio igongona rĩa kũgimara na akĩheo rĩtwa rĩngĩ rĩa Lekachuma, igongona rĩrĩa rĩamũingĩririe gĩkundi-inĩ kĩa nyanake kĩa Moran. I really came to enjoy the culture, the life. So I came back to the same family year by year, and then taking myself into the culture more and more. And they gave me the name Lemayan. And then because of that family, I circumcised through them, Lekashuma, to be part of them. So now my name's Lemayan Lekashuma. Gĩkundi kĩa Moran rũrĩrĩ-inĩ rwa Ichamus nĩ gĩtĩĩtwo makĩria kuona nĩ kĩrĩ mũtongoria wakĩo ũrĩa ũtabanagia magongona matiganĩte ta ma irua, gũtabania macira ma rũrĩrĩ na kũiga thayũ gatagatĩ ka aikari a rũrĩrĩ rũrũ. Inaleta sisi pamoja na inasaidia tena kuresolve conflict inside the community. Kuna kesi zingine sisi hatupeleki kotini, sisi wenyewe tunaongea kama rika na tunatatua. Rika ni Supreme Court. Hapo kuna kesi zingine ambayo inakuwa ngumu katika jamii, lakini tukikaa kama rika, hiyo kesi haiwezi enda hata kotini, manake inakuwa solve na warani. Kwanjĩrĩria hau Lemayan akaingĩrio ũndũire-inĩ ũyũ na arabatarĩkana gũkoragwo magongona-inĩ mothe ma rũrĩrĩ rũrũ kuona rĩu nĩ atuĩkĩte ũmwe wao. Through that circumcision, I became part of this age group. And then I've joined other ceremonies. Hiyo ndio unifying factor ambayo inatukutanisha kama age set ya hapa na huko, ndio inatufanya tukue moja. Na sisi kama jamii, hawa watu kwa rika ndio wanaheshimiwa. Hatufanyi chochote kabla hawa hawajafanya. Hatuwezi, haturuhusiwi tuoe kabla president hajaoa. Na ukioa kabla president hajaoa, lazima ulipe, utoe fine. Kuna ile fine unapatia hiyo ng'ombe. Na pia hii sherehe ya leo huwezi nyoa kama president hajanyoa. Kama president hajanyoa, hata akikaa miaka 10 tutakaa wote mpaka yeye atangulie, afuate na deputy president, alafu Longicha. Ndio sisi sasa wengine tunaruhusiwa sasa randomly tufanye hiyo sherehe. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.